Yes, ndakugeithia wi mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno, maritwa makwa njitagwo Simo K. Karibu sana ndakunyita ugeni guku gwitu kana YouTube channel ini no itu Simo K official YouTube channel. Ngagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gu subscribe ni uguo twaranite na ithwe ngai akurathime na gwike wega. Ni ni ngenaga muno ndona support yo uheaga. We uhuraga thimu we commentaga me God bless you so much. Na are mutagi subscribe ite gwitikira gu subscribe. Na joke ngurithikanie ni ndiragwitira broti ndi nacio shimwe na wa Joska. Na broti ci ndirakwirire turacirehire ni undu wakuwe ukoretwo kienda gwaka handu muciye waku wa guikara na hihi nduri na uhoti wa kugura broti cia goro iria cikoretwo cikiendio cia mamilioni turathiĩ turona handu hena kamugunda kega tungikwenderia bei njega bei reasonable bei affordable na handu hega kundu gwakitwo kundu gukurite kundu kwina mai thitima security mathukuru na ninjoi ni wonete video ukona ati kwina indo icio ciothe kundu gwakitwo nginya apartment njega muno na ni Joska. Joska ndakwirire ti hanene kuma Nairobi. Uguo agikorwo rutaga wira Nairobi. Ni uguthi wake nyumba yaku hau. Na ukaguthukaga Nairobi no gacoka hau. Ndakwirire Joska ona agikorwo kiruta wira thika ni hega muno nawe. Ruiru taguo Machakos ruayi nona. Na Joska ni town ine muno muno. Ona hau Joska town ni ungenda kuruta kuiga biashara ho. Ni ukuiga biashara tondu ni town ikurite na rate nene muno. Riu ri broti ici ngakwira atiriri. Tutirakwenderia goro. Wa mbere tucitinangitie kwa size ya 50 by 100 na tutirakwenderia goro turakwenderia shilingi 1395 na drakwirire Nairobi kuria gutigireire kuredio raithi kana kuria ungiguo broti shilingi 1395 ndigwiciria no one by the way uguo ona haha no kugwira kenjugi uguo uguo wa kenyita ndumiriri ino tafadhali ona ikoro tu uragura aria na murata waku muri haha he handu honekete handu ngiaka ona inyu mwi diaspora by the way igeri ko invest na project ici by the way handu aho no ngigura 395 reke ngikwire miaka ire guka guku cia ni ngwiciria cigakorwo kiuma around 2 million 2.5 guthie na kuguo to ni kundu kuragikura wega ora to ugiake kanyumba hau agikorwo wi diaspora ndura ikara guku komborithagie wethe mundu mukomborithagie hau uguo kana ugiake tumitaranda hau uguo wendie tunyumba turia twakagwo twakwendia uguo ni kundu ungi invest na njira nyingi muno by the way na cia ici ndirakwira to nginya ugure cash nduko heaga mweke wa kuriha na installment installment plan ni 1250 1250 ukagira deposit ya shilingi 1100 balance ukariha na mieri 6 uguo ri nduri na kigiririria kana gitumigia kuga atiriri ni ndikuhota kugura broti ici ni ni ndaremwo acha riu we no agokire ngire hurathimu ino 0715999909 0715999909 wahura na beyo mukori na muthumita gwa kamori kana ona nie hurira ojere Simon dreda broti cio kuma hau ni ngugutariri uria tugwika ngutumira mafu cagure uguo nguo ni uria ukuriha ona bikunene wakiriha taitu yaku yauma utumirwo ndi na andu a diaspora me haha by the way makoretwo makigura broti na ithwi no na ange makigura maugaga no ku risk mara risk no riria ndiramaheire taitu kwanza cia ma 257 ni makenete muno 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 no hari tangena kuma gweta maritwa uguo nawe wi hau ndukaigwe wi na guoya broti ci tuko cikoragwo ci genuine na ready title deed bei yo ndakuhe wero rute 1395 ndugacoka gwitio kindu kingi 1395 ni 1395 including title deeds including kila kitu nie horera thimu na namba ino 0724333313 thank you so much ndina mugeni wa jerera na mugeni wakwa ni ndakugeithia ndagitheka muno maritwa makwa njitagwo Alice muthoni kuma kuria Murang'a kangima okay ni ndona ni wachangamuka ni ni nguonete wina ihoru ni kunjirite ndaguka cui muno kumakite muno no no nginya riu gukorwo uguo no nginya tondu ngiuka haha andu othe ukamona ni reke ngwire andu ri ndikuga andu ni mathukire no ni kuri mundu ukaga haha oka papa siri kuhenani ndoka ndathi gwa Saimothi henanie ni getha ndeithike ni getha ndeithike riu no na andu othe mangiuka haha ngavera ngai no ka Wale terutete sura daiga gai mwathani. Itago sura ya kazi. Nginyaroga no rwakiura. He mutumia gokire haria na ini okay ni ndamenyete rugano rwake ni rwa maheni. Tondu ni ndatwiritie muno muno. Wona? Ona we ndui kuria ndwiritie rugano rwake. Ndui. No anyita. Ndui. Ngurire wahurire ri. Ndungimenya uria ndireki. Ndu ni ndatwiritie ngamenya. Ngimenya mutumia ucio arenda uka kuhenania. Ndiamwirire ndagoke ndamwiririe oke. Ndu agikinya haria ri. Ngikorwo ndi hash muno nake okiriria githiuguo ona ona ndamuria ciuria nyingi muno ndonire hiuria
ethoko kuhiuria marinda ndonire hiuria marinda na githie tonda muria mondo tangiota gwika the ngucoki uguo ringire no nginya ugathiaga uguo na no wega tukeraga ndo ya me haha ugiuka guku gwa Simon K kana ugithie platform iri ingi ukamikaga shua rugano rwakuri tondu ndugeciri uguthia uguo ati wabiwirwo ruuka tuikare haha tombie gwika rwandu ikarugano rwa mawari ma tondu njugaga ona ugiuka wari rugano rwa maheni ne andu ingi muno makuwe uguo ona rugano rwakuri haria premium ngoragwo huriirwo thimu Gero sa imo mutumi ucio ni ndamumenya ai na ni ndithu akira na wasaina form akiambia gukurumirira wanyita na hatiri fata tugitugucanitie uguo na ni hega ndo ya mweke ati agikorwo no wende kuheana rugano rwaku feel free you come here fata ni make sure rugano rwaku ni rwama na ni rwama heni wanjira urenda tumiriria ndo aya no magaithia ndimagaithetie ni reke ndimagaithie okay muriaga eroreri toka kuheana rugano rwakwa itago ali cio ringi muthoni kuma Muranga kangima na toka kuheana rugano rwakwa ngwiciri ni rukumumiriria niguo eroreri okay thank you muno na ngicoke hujugi ati rugano rwa rwakiario haha ona korono wagicaina form no wega koriria haha ti murugamo wakwa ti murugamo wa platform ya Simon K ni murugamo wa mundu gwitu Alice na ngikorwo we wi hau uigwe ati rugano ruru rwario ni rwakuhutia kana rurario uhoro waku hihi ni henaga kindu gitago right of reply no ukihaha uikare thi nawe tuhe mwena waku tuigwe uguo karibu sana tu uikara haha tuthikiririe rugano rwa Alice thank you so much rugano rwa kwale gisiaro ri he maudu he fafa witu ri ni nderagwo ni amenete to ni ndirikana ni kuri hindi anguthite ruhi nginya ngona nduma ni munini ni munini Riu akomenaire ki? Riu gada kurare, afaito dada tuciarito turia tadatu. Mwanake omwe na iretu atano. Ifafaito gada da mwana wa gatadatu. Oh, ruwe wa kaigana. Ti wa gatadatu ndi wa muiso fiu. Okay. Oh, dada mwana wa gatadatu. Dada mwana wa muiso, riu ndi wa gatadatu ni. Okay. Riu ndendaga mwana onge yani. Riu mutumi onge akinjira atiriri. Ati fafa witu ri ndendaga ciana ingi. Na ni ndetekanie no ndu cio kuringana ria ngireretu. O hau ri. Mami witu ri nyambirie guteso ni baba muno. Akihuragwo. Baba akoraire uri kwagaita. Ii. Okay. Ginya mami twa horagero ginya mugunda saimo. Baba akoraire uri ko ri. Akoragitheriri kwagaita. Ru mahitia mama monyu me guciarwo. Ni ri. Ni u dimenyaga. Todo ona toni tasokire giona toni todo naya ngire no twafurugaga nao okay todo ithe tukuriire kwene by the way ukwenda kwene ati yani toiga totugathi kwene tugaikara kou uguo wale mudu wa funjo ari mudu wa funjo na mudu wa kunywa fangi fangi angenywira thigara hale ari na nywira fangi haha ari nyi ni gukwira munugo wa fangi na wathiga no amenyire hindi yo ni ndamenyire riu ndakura okay Ufafa witu ri nigetha mami akomageja ri baba itu ari na njora aigaga haha mutwaini wo riri aigaga njora kaiga banga na cuma ciaki ciakuhura mami ati riu kogwo mami ndangi akomaga ku nyumba riu mami akomaga hambori nyiri ni ndatwaragira mami nguo ciagukomera haya riu ndagikura ri ikinya ni hindi ya gukingira cukuru ni ndakingirie cukuru ngigithoma de class 4 ri he mwarimu wa njitaga staff room wathoma wega ii ndathomora wega baba nyini akuriha baba ndekuriha ni mami macie barua no kaingi ni twaingatagwo riu twaingatwo ri mami atuheaga wira wa mucii tondu riu aya akuru ri magathi cie barua ithi tugatigwo mucii tukirima nigetha riu mathi magithi matwethere uguo guthoma ona mathina guthoma ona mathina fiu ona ndiarikirie cukuru nii ndakinyire class 4 na nii ndienda kuhenani riu ndi kuu cukuru ri mwarimu cianjita staff room ri ni andu maganduka muno o mwarimu ari hendi waku hendi hendi okay anjita staff room ri andu manduka ri akanjira tebu akanjikia moko na guku aiya akahutia ciega ciathiri headmaster headmaster na headmaster ucio ri ndauma cukuru iyo ri ndatiga cukuru fiyo ri ndacokire kuigua ni anyitire kairetu ga 6 na ekagwatia HIV kauguo ni ngai watharire uguo ri ona rĩu we ni warega thukuru
Thukuru le ona tita korega ndaki undu giokire tondu mami ni agiginyanaga na ithu muno no ri mami agire fisi ya guturihira ri ni ni ndakenire muno okay tondu ni twagiuka mucie tondu bado no irasemania na challenge ni ndasemania na mwalimu uria na ndirauga okay eu niere ndagitigire ndu gwikite undu asa ndajikire undu na ruga gwita staff room ri ari moyage mati kumenya asa mati amenyaga aikarage wika kou okay okay eh na we wathi ndurera mundu ni ndieraga mundu ndiari na ugi ucio yani okay eh eu le ndagitigire sukuru gwito gutire mundu uriketie iti inyuothe ithuothe tondu na akuru ri ndakorire magithoma githomo kia ngumbaru okay ah ndigwe siria brother akwa ni ngire nyangirire na ngaingirire na thari hihi agigitiga eu ni twatiga sukuru ri twatiga turi atatu au thoka mucie ri ithe twari ngombo cia andu gwĩtagwo kũndũ tũgathiĩ kũrĩmithia andũ na rĩu tũrathiĩ kũu nĩ kũhũta tondũ tũtiĩ na irio tũkaheo irio rĩu twaheo irio rĩ tũkamathambithia indo tũkainũka gũtirĩ kĩndũ tũkũheo rona kĩ nĩguo rĩ ongĩkũraga ũguo rĩ nĩguo ndacokire ngĩona wĩra wa nyũmba kĩandĩkwo kũndũ kwa mbere ndandĩkirwo ndĩ kairĩtu kanini mũno okorwo nĩ ũririkanaga rĩrĩa besa si haya na gosiringi magana manana ri ni ne heto siringi magana manana mweri eh numa mini atutikiragia tuthie tonda na kindu gya gutuhe ani twatigire sukuru riu ni ndandiko kondo kwa mbere ri kindu kya mbere kya ndatunganie na kio ri tondi akiri mugire muku ni ndahuraga thuruare cia mutumio cio cia theini cia theini eh nake ko una kuo ri ndingiarugire nyama niki nyama ri we ni wabatiĩ kũruga nyama niĩ ndingĩarugire na rĩu ĩkũrugwo ndĩ toro rĩu niĩ ngakora mahĩndĩ metha-inĩ rĩu nĩ twagũgĩte ngagĩte rĩu niĩ nĩguo ndaikarire ndaikaranga kũu rĩ ngiuma ngĩũka gũikaraga mũciĩ ngĩcoka ningĩ ngĩandĩkwo kũndũ kũngĩ kũu nakuo ningĩ rĩ ngĩruta wĩra no ndĩrateco hĩndĩ ĩyo no gĩtũmi kĩa nduta wĩra gũkũ ndĩratecwo rĩ ndiĩ na kũndũ gwa gũthiĩ baba rĩu nĩ ũrĩa wa macohi arumanaga ũru mũno gwitũ nĩ ta cai na mũgate gwĩtwo ngui nĩ ta cai na mũgate nĩ baba witũ rĩu ithuĩ nĩ twarerirwo twĩna haho mũno tondũ kaingĩ na ithuĩ twakomaga rungu o rĩrĩ baba witũ ndakaigue tũkĩng'orotwo tondũ rĩu aingata mami rĩ mami aikaraga na hau nyunjurĩ aikara na hau nyunjurĩ rĩ ndacokaga kwao tondũ baba mamu wa mami rĩ onake nĩ arugaga njohi rĩu mami nake aumĩte kũrĩa nĩ thĩna rĩu no akĩhika gũkũ gwa baba rĩ ndahikire atĩ nĩ mwagwa nĩ kwenda ahikire tondũ rĩu kũrĩa kwao rĩ kũrĩa kwao nĩ kwa njohi nĩ kũrugaga njohi na nĩ arenda gũthiĩ gwetha thayũ nakuo kũrĩa okire rĩ akorirwo gũkĩrigwo njohi nĩwamenya maica makĩhanaga ũguo rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ na mbere na kwandĩkwo ndandĩkwo nyandĩkĩtwo kũndũ kũingĩ mũno ndingĩririkana caimo mĩciĩ ta igana nĩ ikũmi na kĩndũ atĩ mĩciĩ ikũmi na kĩndũ nĩ ikũmi na kĩndũ tondũ rĩu kũrĩa ndandĩkirwo kwa mũico rĩ ndandĩkĩtwo South B unakuo yani gũtirĩ kũndũ ndĩndandĩkwo ngaga gũtecwo rĩu niĩ ndauma kũu South B rĩ nĩguo ndokire mũciĩ ngĩikaranga ngĩonana na mũthuri ngĩthiĩ gwa sista yakwa sista yakwa mũthuri wake rĩ marĩ ndũgũ na kanda ĩyo kanda nĩ twamenyana twamenyana na kanda rĩ twakĩaria twamenyanire na kanda thikũ inya ngĩkorwo hikĩte rũcista akwa njĩraga atĩrĩrĩ mwana witũ ũgũtũra wandĩkagwo wathagwo ndũhike ũgĩe na gwaku rĩu niĩ ngĩkĩhika ndahika rĩ tũgĩgĩikara ahikire twendi teni tũgĩikarania na mũthuri ũcio ngĩgĩa mwana wa mbere tũgĩikara niĩ mũthuri akĩambia kũndeca mũthuri athiaga agoka thikũ mi na ĩmwe cia kĩroko rĩu niĩ ndĩ o kũu rĩ nĩ ndagĩire kana kangĩ ngĩgĩa ndengĩ rĩu mathainirwo nake akĩmena mũno kũndũ nginya anjĩraga atĩ ona ingĩkanyitwo nĩ ruo kana njiare ngui hau ndagakuhĩrĩria akũmenera kĩ na rũmena rũu ruothe
mutumi ucio ndiwe ni kiameneire ni ndimenyaga no muthi uyu nginya kundu nginya thire kunjira ndigakahuragire mwana uyu marigo nginya muthuri wakwa githi gutemanga marigo mau marigo maria me munda tondu riu ni kwatuika riu ndire kahuragira mwana na mwana wake akahigana kairitu mwana wake ri ucio wa mbere mwana wa mbere ni kairitu na niwe utuite niwe utuite gaka gake ri ni gakuire oh pole okay ni mwana ndagirire mugunda saimo ndanyitwo ni ruo ri ndathire mugunda ngigira mwana kuo na wathire mugunda niki tondu muthuri eko muthuri ri muthuri ndari kuo ari o mawira-ini ari tondu agiukaga rucii-ini ri na mi ari ndakimenyanagia kari wira uriku arutaga Riu athi aruta wira ri ni andu aria hiki. Oh. Mhm. Tu ya mburi aro ni gikuwa na roni. Ni ndakwira gukuwa na roni. Niguo. Riu uguo na hindi no tondu aroka kiroko ti ati ni wira araire. Ti wira araire. Eh. Athire. Mhm. Aga ni nderagwo. Okay. Ni ndiahiuhaga gwitikia. No ni nderagwo he muhiki maciarite mwana nake ni riu muhiki ucio ri. Okay, okay. Muhiki ucio ni andu aria makagira tubu. Oh. Rigu ni kwa komaga ma ikomaga na muhiki ucio riu ngirwo no ndia kiwi okay no ndietekagia tondu ndienda kuma kihiko-ini okay tondu na mia mamio nake ndagitigire baba ugwo na ni ndia kuma kihiko-ini niki rigu ugithi mugunda ugithi mugunda wanyitwo ni ruo ii tondu mutumi wanjiririe atiriri onagi ii onagi kanyitwo ni ruo ri kana njiare ngui ri hau ndagakuhiriria tikano njiare ngui koguo riu mataneti ndageka atia Naka ndwara na nie ndikire na mbeca saimo. Riu nie ndanyitwo ni ruo ri. Nie ndathire kugira mwana mugunda. Mwana ndaririre. Nie ngikuwa mwana wakwa. Onge bridaga tondu hari handu haraihu. Na riu na wa mutinia kiria na maundu mau mogi. Ndina mutinia ni ndire na uge ucio ni ndahikite ndikairitu kanini saimo. Ndai na miaka 17. Ugo waciira mwana ugo na wa munyita. Na ndamunyita. Koguo riu ni njoguo yanyuire mwana. Ini gua desi lagi, lalu tahun ini dah kewegi ya. Ni tahun dua ngatina lira. Ngatina lira. Oh iya. Ini dah sokanya bali. Ye koma, ye pliti, ye pliti. Motumi oyole. Ni ini kau mandi deh, mana ini lo oyoka. Jadi gua terere. Karena karya le, ni gua koruga kau. Aka lu deh nak kau dah isi kairit. Ni kega tarari aku ko. Tahun ni ada ni ada ni ada karena karena kau. Ni kego ko itarai gua. Gukiario Mhm. Nego agiokiria akinjita. Mhm. Agikora mwana uriri-ini. Mhm. Itigwa thiri agitatumia. Mhm. Riu kana ri gathikiro muthenya uyu ngi. Oh, gikoro ni gakurukire. Ii, ni gakuire. Oh, ye. Ii, riu ri. Ya ni kuruga akure ni undu wa negligence. Ii. Pole. Ii kararo kou. Mhm. Ahurukite aro ku. Mhm. Muthuri wakwa kiona wira. Agitira wira ni kasini yake wa buseri. Mhm. Agithie wira. Ku riu. Muthuri wakwa. Agithie kwira ku. Nairobi, githurai. Okay. Athi wira ri. Mhm. Ni ndi aikaraga ugicagi. Mhm. Ndaikaraga ugicagi ri. Mhm. Kasini yake ri uri wa mwitire wira ri. Mhm. Makihurira thimu ni twaragia muno. Akinjira ngania. Mhm. Ugire uikaraga ugicagi. Mhm. Yimwirai niki. Ni kwenda nduke na muthuri waku riu ndiona ningite na muhiki ungi. Ai mubi. Riu ri niguo nie ndakioire maguru okasi ino no mundu miri mbeca ona muthuri wakwa makire muno anyona kou. Nie ngigithi Nairobi saimu. Tugikiambia guikara kou. Muthuri wake ambia kundeca. Kasi ni yake akimuvuta wira. Okay. Uguru we ni wacoka Nairobi. Ndathiĩ Nairobi. Okay, rĩu nĩ woka gũikara Nairobi. Ndoka gũikara Nairobi. Asi nĩ akĩa mũbuta wĩra rĩ. Akĩambia gũthiĩ wĩra wa mũjengo. O hau akĩona wĩra ũngĩ wa buceri. Kasi nĩ ĩno yake rĩ. Mamu wa mũtumia wake nĩwe wamwandĩka. Oh, mamu wa mũtumia kazi nĩ yake. Rĩu nĩ twathama 45, twathama 44, twathiĩ 45 na kũrĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩu niĩ rĩ twathi guikaraga kou nake no ni arathi we ni arathi wira 45 tondu mamu wa kasini yake ri mamu wa mutumia yake igite wira ro kou niguo wira akiruta aruta wira na nie ri ndona wira wa kwendia nyeni ndonio wira ni mutumia ungi anjira nie ri ngiraga nyeni mwihoko wa gwika uguo I uguka I nguonie kuria nyeni ciekaga atia cigiragwo ni mutumia yake nyeni kuria nyeni igiragwo
goka githura itukendia no ciakwa itiathiraga caimo no mutumi a adagia akagurira cio ana cio the ini areka ndio ini ko mwana wakwa kinyire handu akirwara arwara ri niguo ndaikarire nyumba he muthuri ri ona no ni ari ukaga riu ni ambie ninge kurara njeta riu ni ona ni twacoka nyumba twaga nginya kindu gya kuria kasi ni yake ungiri ku ni ku twathia kunywa cai ruci-ini na kuria ranji hakuhi ona turia capakuo riu nie ngiona muturire uyu ni muritu caimo ngiciria atiriri he nie ri ngimwira ni nguinuka muthuri agukena atia ndaigua ni nguinuka ndainuka ri giikara wiki igiri muci ndaikara wiki igiri ri niguo ndacokire wiki ya gatatu ri ni akinjira atiriri haiya ngania kai rugithi ukarore muthuri ni kiekire I tondu ndakihuraga thimu aya nginya thimu ndagukuhurira ndakuhura ndahura ri ni bindu mwamuheire abc niguo ndacokire ngigicoka Nairobi mami itu ni afia ndacoka Nairobi ri ngithi kuhingura ri nie ndahingurirwo ni muhiki haiya gwaku gwakwa tugifuruga nai tukirwa I muthuri ucio no oire kahiwa thece haha mena muhiki haha ni we wathecire athecire akutheca niki riu tondu ni mwambia kurwa athecire na akiura muru mwatigwo na muhiki muhiki mora ndimahurite haiya mariri uguo nae nduri kau ndimahurite kiri guo na ndiui niku wamuhurite hana atia ndiui niku hinya waumire ndamahurire marieri makundi maaimbire nginya urire iguru macokaga kona iria ngathi kona iria magacoka ino ingi ukagutha ngundi indi kai mundu amurakaru ni atangika caimo riu niguo agitheca ri agikiura makiona handu ha gucomokera yani wamuhuririe kioya kahiu indi muhiki nake makiura muhiki kwanja niwe watongoririe athiite ta rithathi indi unamenya were riu ehithaga na muthuri wakwa ndungiakihingire murango baure wega aca kuhinga murango ndingihinga magikiona handu magicomoka magithii mathii ri niguo ndacokire ngimutigira mwana ngicoka na mucii ndacoka na mucii ri niguo muthenya ungi muthuri wakwa ni arehire mwana gicagi no ni ndaigua ta ndiraigua kingunyiriri tondu nie ndie ndatiga mwana wakwa riu ndiagithi gwitu mucii riu ndacoka ri ndauma gwitu mucii riu ndoka kwao kurora mwana wakwa kana ni arehetwo tondu thamiri ni ta cianjiraga no ikurewo riu nie ndakorire mwana wakwa ni arehirwo guku kwao riu na mwanake acoka ndia ndoririe nyina ri nyina anjirire gutiri mundu rume wa mwera umwe aya tondu nyina wao ndakiri muhiku onake gutiri mundu rume wa mwera umwe kai na riu ni mathainirwo wanjira uguo ari iyo yari ndurika mutumi ucio riu niguo ndoire mwana wakwa ngicoka mucii na mwana wakwa ngithi na mbere na cibarua athi na mbere na ciebarua ri må thenya å mwe ngäciria atä rä rä kana ndware må thuri å gwa bida niä ngä ikå rå ka ngä thi gwa bida gä coka nathi gwa bida rä ngä andä kä ro marå a gä ro ndwarä re cibå wa gwitå ngä twara agä two tå gä cemania kå rä a gwitå broti twarä tie rä niguo å rä a må cibå rä rä ndagä tå rie ciå ria tå rä o hau cibå anjä rire we ndå rä må kå rå we no å hike reke we athiä na mbere na bamä rä yake rä u kä hiko gä gä thira atä a å guo we ndå rarä wa bamä rä ä yo ngira rä wa bamä rä ä yo kä hiko gä gä thira gä gä thira å guo rä u ngä ambä rä ria må tå rä re å ngä ri wa gå kä rä mia twä na mami kå rä mia thimå yakwa ya mbere ndagå rire na gå kua mahiga ä maa macuma kagoto handiko kå ndå twatagä ro gä barå a kå ndå ngari ä tangä ingä ra rä u wä ra witå nä gå tahia kagoto tå gä kå rå kagia kwa må tumia å cio tondå nä akaga rä u må tå rä re wahanaga å guo nä twarä magia rä u mami twanjä raga atä rä rä we å gwä ka å guo niä ngagå ra irio nawe å kagå rä ra mwana tå kuo
Rĩu nie Saimo rĩ, maratathi maya mathirire maya maya rĩu rĩ, maratathi mau mandeithĩtie mũno. Na kĩ? Maya marĩ magũkua indo? Ĩĩ, nĩmo ndohaga mwana wakwa namo. Kũmuoha atĩa? Ĩĩ kũmuoha rĩu tondũ thura rĩa mathugumo ndingĩhota kũgũra. Atĩ? Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre kũrĩmia. Ndona gĩbarũa, mami ona gĩbarũa akanjĩtĩra tũgakururania nake, tũgathiĩ tũkaruta tũgacoka mũciĩ. No ndaikaranga rĩ, nĩndahikire rĩngĩ mwaka wa 2014. Mũkuonanĩra kũu gĩcagi? Nĩndahika. Mwanake rĩ, mwanake oka gwatũra mbaũ. Kwanyu? Mwanake ndamatwarĩra maĩ. Mwanake rĩ, twarangia we. Gũkũ gwitũ ndiraigua njiganĩire Saimo. Tondũ baba itũ nĩ wa macohi, na nĩ wakurumanaga ciugo njũru biũ, na ndingĩhota gũtarĩria kamera-inĩ. Ciugo njũru biũ. Gũtirĩ kiugo thangiuga. Ĩĩ, nginya gwĩta mwana wakwa ciugo njũru. Mwana wakwa areretwo na irumi tondũ wa kũrĩra kũu. Kana gakwa rĩ, kona guka we okĩte tondũ baba itũ anjirie njohi tene tũrĩ anini tũgĩciarwo twakorirwo akĩnyua rĩ. Kana gateng'erera baba itũ agakerehera haha ngui ĩno. Kagui gaka. Rĩu mwana wakwa rĩ, akũrĩte ũguo. Rĩu nĩguo mwanake rĩ, tuma ha mwanake. Kanda nĩ tuonana nayo. Kanda twaumagarania handũ haringagĩrwo karũĩ. O mũthenya ũcio? Ĩĩ. Twakinyania na ha? Twakĩaria marĩa twakĩaririe. Twaria rĩ, mwanake ũcio aciarĩtwo ika kwao, acio angĩ marĩ airĩtu. No niĩ mwanake ũyũ rĩ, twaria thutha wa thikũ ithatũ rĩ, nĩ ngũhika. O thutha wa thikũ ithatũ? Ĩĩ. Nawe? No nĩ ndatigire mwana wakwa kũrĩa gwitũ tondũ nĩ wagĩthomaga. Nakuo kũrĩa ndathire ngĩhika rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, ti mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe irio. Rĩu kũu nĩ ndathire ngĩcemania na atumia. Atumia marutaga wĩra wa mabuti ma mĩtaro ĩno ya maĩ. Niĩ makĩnjĩtĩra gĩbarũa, tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩmia. Twathiĩ na mbere na kũrĩmia rĩ, twarĩmagia 300 kuma kĩroko nginya thaa 10 no tũtiakĩheagwo ranji. Rĩu niĩ ndokaga tondũ ndiakĩrĩ na riko rĩ, ndoka ngakia mwaki hau nja, ngarugĩra mwana wakwa kamũcerei. Mũndũrũme no okire arĩe mũcere wa mwana wothe, tondũ rĩu nĩ ndacokire ngĩgĩra mwana wakwa. Ndacokire thutha wa gũikara rĩ, ndacokire ngĩgĩra mwana wakwa, agĩũka tũikarage nake. Agakĩrĩa agakĩrĩa ndona. Thukuru nĩ yahingĩtwo hĩndĩ ĩyo. Mũndũrũme no kamũcere no arĩire gothe. Gothe? Gothe. Ka mwana? Ĩĩ. Rĩu mũndũrũme ũyũ rĩ, nĩakinyire handũ akĩona wĩra. Kũndũ andĩkirwo akĩatĩka. Arĩhagwo 10,000. No kĩreke gĩkwĩre Saimo. 10,000 arĩhagwo. Niĩ mĩeri yathũkũmire 5 ndarire 2,000. Ngiri igĩrĩ. Tondũ ici ingĩ ciothe cigũthikwo? Rĩu athiaga okaga ahetũkĩte na kambĩ. Athiĩ kambĩ ya kwao akagũrĩra andũ njohi. Rĩu agokaga kũnuma. Ndĩrerona kũu. Ndĩrahikirie mũtumia mũthaka. Arokire kũndĩa. Acoke athiĩ. Nĩguo arerwo nĩ arũme na kũu. Niĩ ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ngĩhanda nyeni na kũu kĩanda. Mũndũrũme rĩu nĩ abutuo wĩra nĩ kũnyua njohi. Rĩu niĩ ndahanda nyeni rĩ, mũndũrũme ageragĩra gakĩanda, agoka agatua nyeni ciakwa, igathiĩ kwendio njohi-inĩ. Rĩu niĩ rĩ, ndĩoro kũu, rĩu niĩ ambia rĩu gũtũburuga rĩu biũ. Mũthenya ũmwe agĩkora mwana wakwa akĩrĩa irio. Nayo ngui ndiũĩ nĩ kũ yaumire, ngui ĩgĩũka. Ĩgĩũka ĩtangĩrĩire irio. Cia mwana? Ĩĩ. Sista wake akiuga atĩrĩrĩ, kai, ũyũ nake aragũtha ngui ĩĩ? Rĩu nĩ wagũtha ngui? Mwana wakwa rĩ, rĩu ndakĩmĩgũtha nĩgetha tige gũtangĩrĩra irio. Ndũngĩrĩanĩra na ngui? Nĩguo mũndũrũme okire agĩkunya mwana wakwa haha, akĩmũconorania. Ngĩmũria nĩkĩĩ wangunyĩra mwana ũguo. Mũndũrũme no anjĩrire ona ngui no mũndũ take. Aragũtha ngui nĩkĩ? Ndakwĩrwo kũgũtha ngui? Ndakũbatiĩ kũgũtha ngui. Kai, ona ngui no mũndũ? Ona ngui no mũndũ. Rĩu niĩ rĩ, nĩ ndaikarire oro kũu, tondũ kũrĩa gwitũ rĩ, ndiumĩte nĩ wega. Nĩguo? Nĩ maũndũ marĩa ndoneire kũrĩa gwitũ. Baba itũ nĩ aratũruma,
ngitagwo mumaraya ndokire guciarira hau riko riu ititjehere riko riri ngithie riu niguo niere ndio kuu ri muthuri niambia gutuburuga niambia guthikwao agoka na irio akaria riu ni kunyonya riu ndangira muraikaro irie akwe na kwao ii ni akwe na kwao ii niguo ii riu ri muthuri ri muthenya umwe ri akijira guku ri guku ndugwikara ii tuaga muno guku ti gwaku uthi ugatwarire mwana uyu ithe nie ndikurera sister sifta ni mwana wako iko nake saimu okay okoro ndu ii ni ndikumenyete sifta ni gikuyu kana niki sifta ni gikuyu kana anga ni gikuyu riu nie ri githi na mbere na gukiririria riu nie kirege atumire nyume kuu mundu rumi uyu ni okire na irio ota kiria ota kawaida na thani ya kauru kuma kwa nyina ayuka akihurutira thani kuhurutira thani atia kunjikiria thani ikindema haha kaha ni ndikiria ajikiria thani tondu ariri riu na myari aturaga nyingataga ndicokaga gwitu uguo agicoka hindi imwe agiuka na muti muti wa ndikaga niwi muti wa kiria wa murangi ndawona mutunguta ki oke anguthe naguo ngiunyitira iguru akininga guoko ii we anga ndwari hatari onawe riu ri riu kiria giatumire nyume kuu biu ri muthenya umwe o hindi akirwo agituhura ri ni akururirie mwana wakwa agithie akimuikia kiu twariganitie na kiugu kia ng'ombe ii akimuikia kuu na ni akinjira ngugutinangia ari na banga ngugutinangia na nguikia ikunia na nguikiria ngui ni akwira ni arikuraga ni arinjuraga riu kiu nikio giatumire ndikanie na kihiko kiu ii tondu mundu ukwira ni arikuraga ngicoka gwitu ngiikara ngiona wira undu ndathikire wira wa nyumba kuu nakuo mutumia ucio ariraga nguo ciake na thiruari ciake na ni thiruari cina giko ta ki karaikara nacio thiku cigana ihi ndui ni kuri giko maita maingi riu nie ri ngarigagwo maai maa mahana redi ni ki riu nguo ciake aracirindania ku kuu kirai-ini giko kia mweri mutumia wari giko muno riu nie ri kuu nakuo ri mutumia uyu ni onaga nie ndi wa wira muno andika andu a wira tondu kwari na ng'ombe ri akamabuta riu nie ni ndatuagira ng'ombe na ni twathiaga na guo kianda gutuira onake nake ni oi gutuira riu andika mundu ri agabuta riu hindi amenyire ni njui gutuira ndacokire kwandika mundu ringi riu nie ndi o kuu ri muiritu wake ni agiire mwana muiritu wake na ningu mutwara mataneti agie mwana oke ndi muhiuhirie ndamurera mwana mwaka umwe no muiritu ucio hindi imwe ri muiritu ucio aoririe nyina atiri ndi hau he mamu kai meidi ino itari kwao kai tondu yatura guku mamu wao agikira nie ri tao nie ni nyinaga nie ndi muini no ndikiinagira andu ni nyinaga nie nie ndi handu ngiruta wira ri ni nyinaga muno riu muiritu ri nie ndarugaga turungi muiritu no okire oe turungi wakwa hakuhi anjitiririe turungi ugiitwo ciniki-ini ati ndikanyue riu ri ng'ombe ithe ndiakwira ni ndatuagira riu ng'ombe ri ni yakinyire hindi ya guciara ng'ombe igiciara na ngiambia gutwara iria ona mbere ona ndatwaraga turungi kwina ng'ombe kuu kana no wakirigiritio kuhuthira iria ng'ombe ri ni yahiuketie no haria riri iria rithiraga ukauga urugaga turungi riu ri niguo nie ndekirie ati ndambirie kumutuirira ng'ombe o ngikamaga haya ng'ombe iyo yake ri ni yakinyire ihinda ria guciara ng'ombe riria yaciarire ri ndikaga ni njogu yarutire ng'ombe igikua riu mutumia augire ni ndatuma ng'ombe ikue ni nie anga ndiramiheirie anga andu mutumia ucio ambia kundecera hau saimo ndacokire kundigithiria ringi mutumia ucio ni anguragira nguo mutumia ucio ni athiaga thoko akangurira nguo akagurira mwana wakwa nguo no mutumia ucio ni andihaga mbeca nuthu tondu ona ndauma kuu ni ndathire ngimuthitanga
yuga ni adunya besa ni fori disi atara besa sia kwa sio kile grinite na mutumio so daigana kudiho na umuthi ona ditide na gena na besa icio na mutumio sio giuma kou gutiro na guone mwada umire nayo Rewle ni ere dauma kou re ndathire ngikara gwito omucio ringi niguo gicoka ninge ngiona wira undu kungiwira wa nyumba kora na ku ndathire ngiona wira ri wa nyumba ri Neguwa ndathire ngikiandiko kundu kwari na tuhitwire. Tuhitu ri twari twaganu muno. Ningithi gwithamba ri. Haha kireini ri. Haha murango-ini wa bafu ri. Hari na gatangi. Ka plastiki. Ni ndigwiciria tuhini tutaimbire iguru. Kunjuthiriria ngithamba. Tuhicio ni ihihi umutie. Riu ri. Gucuthiriria. Ini ni gua di rumah buah kau. Wah menjadi tenis dia aku sudah ready. Dia udah aku gurah deh. Dia gurah siapa yang gue tanam mereka kau sayang mau. Umur dia udah kau memang. Kasih lagi jaga dua tiang. Mono. Udah nanyi nasi siapa yang sih ali. Tadu aku kagak di nasara nanu dulu. Nina nawa kyu gurah siapa yang sih tiga kau gua. Najau kira gak aku wadi. Ini dah kinya gak gitu lainnya. Lainnya ni gua dah kinya gak gitu. Ini gesoka hede muare. Kita di kanida. Atau ada di mana dia ga? Kuru. Nikah ya oleh. Okay. Sudah tidak kegiatan itu. Dan nikah ya oleh kanida le. Pastor si oleh. Ada pastor mana yang mau nonton aga TV ini? Oh pastor Oeka ini. Oeka ini mau. Kenya ya oleh. Nah jalan mudah hari aga di gue pastor le. Aka bago tu dia pastor si oka nuama. Okay. Kana ni wa maheni no ni egethi kuo ri yamenyaga ni wa ma kana ni wa mahe wa maheni ni rira ndathire kanitha ri mutuka thiri uso ni anjerie tuti kuhoya hinde yo toro ni munogu na ni gutuku o wathite kuhoerwo I ndathiete rire yuria mundu athiaga kanitha kuona pastor cio ri pastor cio yakigwa hunjeti haria TV ni akauga atiriri no koro hi we waga kurathimuo toro ndwarekeire mudu ria wakuhitiri okay riu pastor si ni ajakaga muno akihunji hara TV ni riu ni muthenya ni pastor wendete muno I ngoro yakwa ria mwendete fiu ta mumira ni tie ngoro yakwa fiu riu hinde mu ni ndagithire kanitha ngikiingira ofisi yake kuria githia kuono ni kwari gutuku akinjira tutikwaria muno ukamuthenya ungi ni niguo ni ndagithire ri kani kuu kwa mutukatiri ucio ri ni ni ndakinyire ihinda ria kukingira ofisi yake tondu twagithiana raini pastor ucio ri twikiambia kwaria ngijuria kana ndi muiku ngimwira ndi muiku akinjira niguo ndiona wi muthaka ta makini ndi ndona mundu ina figa teno yaku I tondu figa ndona wi nayo no nginya angĩamĩonire onake rĩu rĩ mũtungatĩri rĩ ĩnjĩra reke tũhinge maitho mũhoe tũkĩhoe handũ ahoya mwena ũrĩa rĩ mũtungatĩri no okire haha haha ndĩ rĩu handũ ahoe rĩu abatiĩ kũhoya harĩa aikarĩire harĩa tũnyitane moko ũguo no harĩa oka na gũkũ rĩu nĩ agĩũka rĩu nĩ ona mũhiki oka thutha waku kana mbere oka haha ni wake jigire myoko cia ndea kinyita githuri aya o akare he guoko o indi na ndu arahoya atia hindi yo riu e ndake hoya gikago o ke ndu ni nyondo rakuhuta indi na ru mahoya ri kari nyondo arahoya ka niki riu ri e ni ndu ndari ni mahoya make arahoya hindi yo riu mutungatiri ucio ri wa ndimenyaga ni niki ucio no watu ndu ndui andu ni mithemba mingi uciria hi akiumbitwo guo na ndina kiuga ni othe uciria we obitwo guo muhiki athi kou ri akambiriria kumuhuta hutia akihoyaga ahoya ngai uri ku ucio to riu ndiu ye ya muteithia o haria ri andu ucio ni hwakinyitie ugi wake riu nie ri nie ni ndakiumire kanitha iyo riu ri meamborikia hau ndungiuma hau uguo riu ni akuigirira guoko ni ambia kuhoya gikuhutagia nyondo riu nie ndacoka na mucii ri sorry ndacoka mucii ri kuria ndandikitwo tondu ndaikaraga Kiambu ri I haha gikuhoera ri ni gweterera mahoya mathire kana guguthi aca ndietereire yetereire mahoya wamutigire akihoya ndamutigire akihoya
Na mutigire akihoya. Akihinguria ikora ni uthire. Ikora ni thire. Eh. Tondu ndu nie ndikire wa mitugweyo. Eh. Riu nie ndauma ri. Ndathire thiete. Okay. Ngihai bangari. Eh, na ni ugukora ndu merainini. Eni. Ndukumera. Riu oye haha ri, riu ndauma ri ta ugigira kingirire. Uria wakire harainini. Asa ndingimwe. Eh. Ndingimwira. Eh. Ndingimwira. Ii nie ngingikosi drama hau itahana. Ehe. Ya begude tumai. Nda tumai we no horo. Eh, na wongererwo tungi. Ha, ru no uma. Ru nda uma ri. Ndathire ngihaimba ngari. No mutungatiri ucio nianjirie atiriri. Ndikauge. Ndakanikwo tondu ni mundu ukiri na ritwa. O ru akwi ni thimu akuhurira kana? Ii ni thimu riu. Okay. Ndi mucii. Ee. Nie ri. Ndigutindanira nake. Agithi na mbere na kuhuragira thimu akinjuragia kai ndakiugire ndigagicera ringi. Ee. Ehe. Ni wada brokeire pastor uyu. Okay. Tondu ndikiri wa mitugo nie. Na riu ngithi kanitha yake ri. Ni kungenia ngenetie. Ni ukihunjio giake. Ni kihunjio giake. Rio kaka ni hitie kengera rwa rwa mburi. Ii, o ta uria pastor angiuka amuhunjirie. Ta riu pastor kahonoki nie akingenagia. Rio kita haha. Ii, niguo. Angenagia fiu. Ii. Ii, ni nyendete kihunjio giake muno. Okay. Riu ri. Pastor ucio ri. Ndamwendete ta uguo nyendete pastor kahonoki uguo ahunjagia haha. Niguo. Na nie kaga wega muno. Niguo, niguo. Riu nie ri. Kanitha ndiacokire guthi ringi na ukimubroka na ngimubroka niguo ndagicokire mucii ndacoka mucii ri ndaikaranga caimo ri ndikia mbuku ndandikitwo ri ni ndatura ndotaga muno mwana wakwa akigwa irima ria mai ndiki ndikira otoini uguo ri ngona ngimugucia nie muthenya umwe ri tugithie kianda kuhenyeni mai mamito ni ahandite nyeni riu ndakoretwo ndauma na Nairobi ndigicagi riu tugithi nako nie ndiuĩ ni kukaumire gagitugũga gakigwa irima ria fiti ikũmi kai ngitengera ihenya ngikora kanyuĩte mai riu kana gaka kamwe gutigĩtwo nako ii ngikora kanyuĩte mai magakihindĩkanio ngituria ndu gĩkagucia na irima riu no rio mamito eriga ningĩ kũgwa kai wakagucia nä kahonokie ii okay. No kanyuä te maä ndahotaga kå uhia no ndiä kä må twarie thibitarä tondå ndahanyuä te maä ningä må no no nä wonaga nä areka atä ä ta tiarä thikire irima rä u nä rä ahå ire maä rä u biå no nä ndacokire kwä ra mami atä rä rä maigä rä re magoko okay, nä ndagå thikwo biå ii rä u nä å horo wa iroto rä niä nä ndotaga må no caimo na ndanarota ningä mwana wakwa riu ngimucaba iguru riu akigwa mwana wakwa kaunika moko meri o mwaka mwaka aunikire mwaka wa 2021 nini mwaka wa 2022 January hau ni haunikire moko meri na nikurota ndarotete okiroto na agicoka kiunika riri I agicoka riu akiunika gya fio I gya fio ona tika hede odi ari na thimu ya ino ya tachi ni nderite nderite mundu amuhure mbica nigetha andumire no ru ni acokire wega ii no moko make ri ni magonyokire kaundu na weka utahoyaga warota mundu akihoya warota ni hoyaga caimo ukahingithio ndu ucio ni hoyaga ni hoyaga kindu gitare kya numa no nyoka no ni ndanarota nginya ngirumu ni nyoka nyoka ngamya na haurire-ini irugamite Okay, no ni nyoka no urote nayo na ikorwo ti nyoka riri riu ni kindu kihananitio na nyoka Eure tu na mbere Eure gukuhaga horo wa irotoi Ego hede yo ri ni nguhika ringi o ringi ii no ri muthi kumenyana thiku ithatu tuti kumenyana thiku ithatu kanda ri twamenyana na ndiaki ndiwira na twacemania we na twarangia na niä ndaikärie kanda moko niä rä nä å ndå wa mathä na makwa rä ndahika hä ndä ya korona ndahika hä ndä ya korona rä mwanake å rä a rä aikaraga Nairobi anja kå u nä kuo ndarotaga ngä rumwo nä nyoka wä kwa mwanake å cio ä guo nokorwo nä mwatiganire nä twatiganire no kå ndå kå u rä ndahikire mä eri må gwanja
Mwanake ri ni acokire agicoka Nairobi tondu arutagira wira Nairobi ni ndaikaraga ku ndeika no ni ndarutaga muno ngiru muni nyoka o hinde yo jikarangite ndi ni wokire agicina ikumbi ikumbi rikihia no ritiakiri na bebe ikumbi ri ahia ri niguo ndakimahurire thimu ngimera ikumbi ri ni rirahire aku ku ndahikite ri ni andu aguthii kwa mahoya okay Uma thikwa mahoya saimori mario ni ndasi ni naikumbi ape uke hiko gikihana ta giathira thira yero kio yakiri nyokere yaku warothage koroma iki hiko gi hiko ri gitia githira igu ndacokire no wachi ni kumbi ni kuingatwo riu ndarirwa atiriri njo indo cia kwathie no tuyo wacinite tini ugo josh kuma thita kwa mahoya ni andu maheni I andu maheni lake gikwira uria saimo nithu nituthiete kwa mahoya muno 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 ithu tukurire kwa mahoya no kitumikire giatumire mene kwa mahoya he mutungati undu wa tungataga wokire gwito agithikuria mahiga ma tosi agiita cumbi akiuga akigania matangari kou akiuga ici nicio indo iria cikoragwo cithikitwo guku Algota matangario maria muigite kou. Naita cumbi. Auga ati ati riu guku ri matangari maya meguku maguongania takataka icio nginya mahiga ma tosi ri. Ati nimo magiragia nginya urogi ucio niguo ugiragia tukahika. Nginya ni arite mamia munengere mburi. Okay. Ati nigetha nikio riu tutahikaga. Niwe mwanyi ni amuneire? Ndamuneire. No uyu ndungata ino ri gwake ari na mburi imwe. Riu ndakiendaga akihingia igiri he mukigu ndakwenda kai kwanyu mutahikaga gwitu kai gwitu ri gwitu tutihikaga itani ndiri muhiku aya my sister aria ukinyirite uyu mukuru ri uyu urari guku ri nake aikaraga uguo au erega gucinira nguo ciothe muthuri kuingato no ari akiri kwa muthuri riu tuikaraga uguo Undu uria urenda muno niguo ngomokaga kuharagania muno to ithe ni twendete kihiko muno no ngoma agagiuka agakiharagania riu makwa muthuri uria ri niguo gwatuika gwitu ndiguthii baba njira ndigakinye gwitu tondu ndiamacambithie gutura hikaga itiguo riu ndahuria mwiritwo ngithimu ndamuria atiriri kuu urutaga wira ri akwendia matunda ri tukinjitire Mwiritu ajira uka nigukwonia wira. Ni kuria ndathire Saimo ri. Tugikaranga na mwiritu. Mwiritu twikara nake wiki igiri. Niguo ndacokire ngiona wira handu harugago mitwe. Guthambagia. Mundu uria ahara mitwe ri na maguru ri. Ngathambia. Ngahagira thubu. Ndo cio ri. Ndarutire wiki imwe. Mundu uria wandikite mwanake uyu ri wahete wira ri. Akiuga ni araiyo. Riu wira ukihana ta weka atia ta wathira niä ngigicoka kwa mwirä tu å nyåmba tå gåikara no itatigä te wira ri må thenya å mwe nä ndakorire mwä rä tu å yå na arå me aya na arå me erä uguo mwä rä tu ethete må ndå rå me wake na akanjethera rä u niä rä hä niä ngä kora maikarä irio rä rä å cio ngä nake wakwa aikarä te haha å Uri ni umwe hena gitita giki riu muthu uria ndagietheirwo ri aikarite haha riu nie ri ngiona mundu ndurume uria mena mwiritu uria ri niekira mai mbaki thiini uru mundu ume na ugire atiriri he kai na mwiritu ungi guku nangiuka na mwaki wake no tu uhorie riu ri guka na mwaki wake no tu uhorie ri ni kugimario no ngimare tondu mari a muthemba uyu ungi Oh, aku gimana nih? Eh, ini ere. Itu aku rugani deh nao. Modo me aku kau gusia. Todo le dat ya? He? Aku eri aku na modo. Oh. Eri aku modo. Okay. Ini. Gusia. Ini. Mukomani ya? Ini. Tu komani ya nak eh? Iku dah mau ikani dia. Juma. Lalu mana? Iku dah bilang ke Karahadoja. Mulai tu gimana dah unai bare. Aku mana di tas yo tu kore. Aku igoraja. Iyo tu kofiyo. Tak kalau tu dah umawira. Aku juri ateri. Kau ikani teja niki. Iku mera.
jikarite haha inyundu wona nona akinjira kai yukurara limoni ni undu wa hena yake yo tuko nigo dasokire riu ngikoma kwa mwiritu uriku kwa mwiritu uyu nake wagithoma ngire kundu twathia kwendia matunda na mwiritu uyu ri nginya rugano rwaku ri ona nginya wagithomo Wagithoma ri no bubujo dakire na uru ah so dai na uru ehe bikeria ngwire saimi wagithoma ri kube na wakandeithia okay niye ri ndathire kwi wagithoma ri kimira ni ndakingato akinjira reke ngikwire utuko ri ah so ti utuko ri no wake ngomire kwa mwiritu uyu ri ndathie gwetha wira okay akinjira reke ngikwire nduguthine karenge niguo nyumba icio kuku njikaraga ri guku njikaraga nyandikitwo ri broti icio wonaga ngiikara ri kuu ni kurathararurio wako nyumba cia gendi riu niä ngåkåhe magatoni na ngåne gäcuka wä ikarage kuu no bo amani oka ri ndå kamwanagia wä ikaraga kå wä ikaraga kuu rä u kaä wa gä thombo nä we wanjå rä irie wä ra wa må njengo ä må njengo ndaruta caimo ä ndaruta wiki igä rä må njengo ndaruta wiki igä rä må njengo rä kandeno bo amani rä nä ona må hiki rä u nä twacenjenie namba nä akwambä te kå njä ra gå tirä wä ra na ndauma na ndathiä gå kinya harä a bara rä ngä ona ndaå rä ro thimå nä bo amani å rä ngä gä gä coka ndatherete caimo bo amani å yå rä akangä rigwo atä rä rä ai å yå nä wä ra arenda kana nä gå thima arathima ngoma niä ngä gä thiä na mbere na kå ruta wä ra nä athiä na mbere na kå ruta wä ra rä bomani no arandä ka message oro hau atä ndä haruta wä ra å yå na nä guo ndä må thaka nä kä ndiracokia message ciake hä ndä ä yo hå rire ihiga ä tondå rä u haha harenda gwä kä ro mahiga ä ä nginya nä njå ä gwaka caimo nginya gabirå gabirå karä a gagå thima ndakamenyeire ndakamenyeire kå niä ndakamenyeire kå u gabirå kau gagå thima rä u niä bomani å yå rä hä ndä ä rä a ndarega å horo wake rä tondå nä andunyire ngiri yakwa rä u anjä rire ngiri rä ngamägä ra gwake aikaraga må ranga taåni niä ndaikaraga keno rä u akä njä ra ngiri rä nä getha menye kå rä a aikaraga rä ngagä ra kå gwake rä u niä ndigana kå gä ra mbeca tondå rä u bomani å wendaga tå tuä ke arata ndiagä rire mbeca rä u å horo å kä hana ta wagä thira å guo wä ra å gä thira rä u ngä coka ngä thiä kå ndå kå ngä ngä andä ka wä ra wa nyå mba ndandä kwo wä ra wa nyå mba kå rä a ndandä kirwo caimo rä gä tå mi kä a nyume kå u rä ndathiä kå u mweri wa gatandatå mweri 28 ngäikarangä te ndä toro rä ngä rota mami aitä te ngä kora mami itua rwarä te ndwari ta ya gä kuo rä u hau nä ho ndatigä ire wä ra rä u gä kä ambia gå kä andä kwo rä u u ndacoka må ciä rä guo ndacokire rä u ngä kä ona wä ra kå ndå kå ngä wa nyå mba nditå ta wä ra wa nyå mba må nä nä kä o ndä rakwä ra ndingä hota gå tara rä u naniä caimo rä atondå nä ndetetecwo må no rä ndathiä kå ndå ngagå rä ra ndera kå ndå kå ngä ningä ndathire ndagå rä ra tondå warä rä må thuri må thuri ndarendwa nyone kå rä a å guo ä no athiage wä ra agacoka ä tiguo haya rä u niä ngä thiä wä ra rä må tumia må rata wakwa ngä mwä ra atä rä rä ngania niä wakä njaga rä niä ndathi wä ra må tumia no anjä rire atä rä rä kai kå u athiä kwä na må thuri ngä mwä ra ndiå ä kai kå u okorwo kwä na må thuri rä u må thuri waku gå gä thå ka kä ongo rä u nä guo niä ndagä thire wä ra na nä ndatå raga hoyaga må no nä andä kå kå ndå gå tere må thuri rä kå u niä ndathire ndiakorire må thuri rä kå u niä ndaruta wä ra rä ngä kä ruta mĩeri ta ndaikarire kå u mĩeri ä tatå u mwana wakwa aineka moko rä nä guo ndacokire må ciä gä ikaranga rä u nä guo ndä ronire wä ra gå kå rä u ndä gå kå rä no wä ra wa nyå mba no wä ra wa nyå mba ndä na ndiä ndaikara wä ra wa nyå mba toguo njikarä te gå kå ndä thiaga kå ndå ngaingatwo rä u ona gwä kå ndå ndandä kä two wä ra wa nyå mba ndingä hetå kä ra må thuri e hau ndibatiä kå hetå ka ndibatiä gå koma mbere yao niä ndetecwo må no gå tecwo biå ndecetwo må no niä ye we rå gano kai poe no ngwä re no rä u rä nä tå rarä na sister yaku haha na nä njuä he andå marerorire rå gano rä u kethome taitå ya ruo å rä a njä kä rä te nä guo må ndå wä haha å menye amenye
Na nwe wa jirite horo wa sister yaku. Todo no eto kyaritie nawe wa mbere. Ndo no ndirekirite rwa mutumio rali horo wa riri. Muthuri wa kwa mena fafa ma marahurire bara yaki urago na maramuingata na marendi indo ciake ciothe. Na ndarekirire rugano rwa sister yaku ndigwa tari simira nayo na rwaku. Ndo ni ajirire horo wa ihiko ciake. Kuria thiete noigwa ni in-laws ma muhurire. Kiko kya mbere ni in-law atumire ume na yake. We nawe ndaigwa tora facing the same challenge. Ajirire na akene rutete wira wa mwako. Ya nigwa rarutaga ani ndona kindu ri ngamuikiria. Hau no nginya tuonane nake. Na no na wira wa nyumba no arutete. Ambeire kwandikwa tene muno ti maeni. Ni wo tulerete. O wira wa nyumba. O wira wa nyumba. Tai una kukire hindi agurite bao. Agura bao ri twake ri. Bao ikireo ni muthwa. Na ni yeshwa ngeni marutaga mawira ma nyumba sister cia kucio ingi. Ona cio mandikitwo muno. Tari wono uyu tukitu kwatanite na ngeta tutidia kwato cia tuturi atandatu. Mwanake ni wagatatu. Ucio ngi ahikite nyire ni wa kanai. Ucio ngi ti wa gatano. Uyu riu ndirakwirai. Cio nake ni ahikite kundu kungi. Akauma na ndangireithia kindu. Niki. Arithagia angireithia ngombe kana mburi ri nigukwa ikuaga. Kai kwa nyu kuri gwakoro na maundu ma make morogi kana asa ndi ndaigua ndi ndaigua horo worogi kou no na mami ri ahika gwa susu ri ni amenetwo ni susu muno susu kwende tiga ni riu maraiguanire ri kwende turi anini kwende gwa mami ndagathuguma kou ndagathuguma niki kumumena oguo we ha mio naki hureto haro ya kiria yagithigithanio ni guka Eni. Ai gukura ni kwega ati ni guka uroka gwitwa kanina itha. Ru aka guka mami wa papa wa papa wani. Papa papa ituri akahura mami tondu sister mukuru ri ni marwa na kihikingi. Ru mami athi kumoria ni kiri. Ai aiguire banga ici ahuritwo ni guka. Na ndona sister yakwa arahurirwo bado. Ii. Ndigu ri. Hei, ni muri mwetha mwajira ni muri mwetha hoi mauka kwa ya kukwanyi. Ii, ama heni. Ama heni. Ii. Waja digi meda saimo. Lugeda muhoi. No, nyede. Mati utuwa. Utali uojiri ya terere. Lugimenya mwodo loka kwa liya mahaha na maheni. Ligua. Ligu ni osio. Osio kete wito kukoto hata ito. Ayikuwa na abulie mwere. Na renda abulie ya kirea li. Kirea kirea kiona mwena abulie ya kirea. Ale na kirea. Ale na harika. Ni moge. Ni moge. Harika ni ya mutumia. Ni mutumia. Duwa waka yoona ya mudurumi. Eni. Iwa kigwela. Uye. Uye si ya kenete ya tia. Kala ya kia dhuguza dhuguza. Ndihu ni drone atiriri drone kwanyu ta kurabatarania mahoya maingi muno maingi tondu taru noigwa riu weri you are facing rejection even your sister hena ka pattern karesho kera la kwandikwo tondu taru yongiro na mathina maingi saimo nginya taru sister na yakwa ri uni watumire tukagia mattress uyu rari ha ii tondu mwako magira ki eguo kai ona riu mami atakire athinduka kugurenge matrisi indi na yaguritwo ri eno my sister rehire ni ne riu akoma makomagira na muthuri wake kuria hikite ku muthuri wake itire haya ugutye ati ni kugura gurire ti kugura ni uria mundu angiaga kindu giake ainukie kwao icio ingi ni kwendie ndiri uwe inukirie matrisi no riri no riri ucio ri niguo mwanake wa my sister uriri ucio warutanirio akiriwiraguo kai kinya uriri gutiare uriri Olele kwa lima lili maria matene. Oye. Nga lima mifira hii. Ano togi karagani odoa mwadhani. Ugo kule wana rohawa apuvate. Ii, moru muno. Moru. Moru. Ii, brother. Brother. Ii, nemole brother omwe na keko. Brother yako wale. Aruta ayiro osi faroa. Kwa jede tuwa muno. Na weira. Ii, magithi. Osi faroa. Ii, ii, uda isi radhi mwako. Mojego. Uno ngombo ya nduku. Ii no ngombo. Turithe twari ngombo ri. Ona kere no ngombo. No ithu ndu ituti akirihago. Utiarihago. No ni tha isi saimo rekenya mbege kwire mbere ya kamera. Tha isi ni mundu agiuka kundwa ngombo yake. Oke ajirate ukoga turimithie. Ingihingurira ngui iria itu. Imu
tengarie ginya fara imuri ile ni twa hothero hinda inene kuhothero piu niguo oru na riu ate mami atangithige farwa tutingiria ginya thaisi kuma turia nini na wajira no kwandiko wandikitwo ginya thaisi eni nyide wira wa nyumba theka dieta kuhenania na wetikiria ti aguka guko riu ri ni ndimwiraga ria ndirathie ri ngamwira ni ngathie ndari thina ngamwira ni ngathie oru taru riria twaririo eni ngimwira atiriri he handu ngathie ndiumagara uguo asa ndiumagara uguo ko ndona tarika kawaida miake yo ndurutite wira wa nyumba asa ndiona tarika kawaida ni mundu ukoragwo wi handu akaiwa ni igane iri undu ini ucio asa ni ndiko njiganeire no haria riri aciari akwa matari na uhoti rau ni ni mariaga taiwo no yo mukuru ni jikaraga ngamuikiria kindu akauga ndena mutu ngamuikiria no guoronire hana ri ti mwire wake ni stress ari muthaka muno okay ni stress duri oi uciria tukwihoka ngai niguo twethe muhunjia wa ma niguo niguo tondu ai korono mwitikire ri na akitikire ri okya hoe kwanyu niguo niguo eni na andu ni marutaga igongona kiria wina kio to nginya urute mbia mudu aruta ke na irio cia mugundo ngikorwo wina cio ata ni urute igongona uraigua ni igongona waruta kuringana na ruo ruru ria we wina ruo thina ucio ogereire othu macio ni maundu ni ngwita mutungatiri witagwo ndura wa ruingi apostle ni juni aguka gukuma ndu onaga twina ke ha kwanja kwanja ku njikaraga ri to so cia mwendete okira ugete ahingurira ndura wa ruingi ni juni twina show na ke umuthi na ngai angiteithia akorwo na time athikiririe rwano ruru rwaku ri ni juni no muteithanie nake niguo niguo uhoerwo kwanyu kuhoywo wiko deliverance niguo niguo maroho macio mamu magathutha ma thi na ma poverty ima mecie kugwa kugwa ni inlaws uthie miako ukombo tariu ona uyu ri my sister uyu kinyirite uyu mukuru ri aikaraga uguo endi akora ni aci ni iroguo ciothe ni ndamuhoyagira nguo riu nake agakora na kiundu ya kumena mwana uyu mukuru esia na inya mwanake ikaraga gwitu so ni wende akwira agimarire gwitu u muiretu ri akamena kairetu gaka kairetu gaka agaciarire mugunda okorea waciarire waku mugunda agaciarire mugunda ri agigatiga mugunda agithi kugira mai na ndo oke agaikie agikorererwo agaikia ko tava mwiraga atiriri ndaenda andu mena mahuguku riu ni aina maundu maingi ndamuikagia ni kwenda no korwo ndamuikirie riu muiretu ucio nake ri arathire wira wa nyumba riu ri we ni uthiaga kanitha niä kuma ndathigwa pastor uyu ri kai reke ndige kuhenanie ni thiaga kanitha ni hoyaga ni hoyaga kuhoya ni hoyaga kuhoya ni hoyaga no ndingihenania ati ni thiaga kanitha hatiä bata wa kuhenania haha kamera-inä tondå ona å kä hoyagärwo nä må tungatäri kana å gä kagwo deliverance rä no kå hä ndä thiaga kå hoya caimo ngakoma ngä kora nyuma mahoya-inä hindä kanirio rä u ngaririkana å tukå nä ngå hoyaga nä kå noga kana nä kä nä ndiå ä no to maroho ma ngoma caimo no maroho maya moru nä roho naguo nä å gä tagä ra må ndå hinya ĩni ta rä u nona ciana cia iciraeli hä ndä ä rä a ciarä å kombo-inä roho å rä a wamathinä kagä rä rie kuo nä waregaga maume näguo koguo na roho må ru ngä menya nä å renda kuma å kombo-inä kana å menya nä å renda kå hoya tondå the moment wambä rä ria kå hoya mahoya nä matå maga må ndå å me å kombo-inä ta å cio näguo näguo tondå ngai nä akå igua mahoya maku nake atäa rä u maroho macio namo kwiciria mamenyarä magakå rehera toro å gakoma å karemo rä u ndahota ningä kå rota hinyä rä irio tarä kä ndå kä ngomeire icio ti iroto njega ti iroto njega no nä tå gå kä aria maingä tå tikwarä mothe haha kamera-inä nä guo na nä å kå heana namba yaku ya thimå nä guo hihi må ndå å ngä gä korwo wä na wä ra mwegega rä angä gwä tä ra rä we nä thaigua wä må ndå wa kå ruta wä ra biå nä guo nä guo ndirä kä gå ta rama mä itå ndatwonetie å guo ithiä twarutirwo ciä barå tene tene må no tå rä anini nä guo na nä wega å guo tondå
mudu ina kio ri taru bai brada idia kwira dagaga wira kwira dagiaga na agithina andu wira mona ka matiraruta wira ri araruta igu futo mafuta go wega tigo tondu we ni araruta wira ona mami noguo nduguri uheane namba yaku ya thimu na ni njwe hari o mudu ungi wathikiriria rugano ruru niguo we na wenda tondu guku ni tuciaga ideas na arata yakwa na fans yakwa ni magukuhurira thimu niguo aikorwo hakiri na muhunjia genuine ha mekuo mekuo tiga riu ucio okite witu guyu korwo wina wira mwega ungimwita na ungikorwo hihi ugietha mutu kana ndurenda muthuri asa ndienda ndienda mundu kwa ihinda riri Nya baji karage. Wina thina heana namba yaku ya thimu. Tombe tuheane namba yaku ya thimu. Nya beheane. Ya namba yaku ari. Ni 0711 712 952. Chokera. 0711 712 712 kana 912. 0711 712 952. 952. Oh yeah. Thank you. Alice. Ije itako Alice. Ije itako Alice. Alice yo. Alice Mudhoni. Mudhoni. Thank you muno Alice Mudhoni nigo gicharwa na ruru rwa ku haha. Niguo. Na hari maundu ndagithoma. Wa mbereri. Twariria ndo ya tumeria tiriri. Muciari tiga kumena mwana waku. Niguo. Nwanyita. Ona mwana angikorwo kana mahitia toro ni kuri magiukaga ki mahitia ringi mutarabangite ri. Niguo niguo. Mwana angikorwo gikirathimo kuma kwi Ngai. Ni kuri mundu hoyaga utuku na muthenya Ngai amuhe mwana. Niguo. Ruo na kau goka ri goka koka kena gitumi niguo niguo tigai kumena aciari anyu tigai kumena ciana cianyu I mean aciari tigai kuruma ciana cianyu taru ngoruga baba anyu murumaga ngui karuma nginya ciana ciaku ana umuthe ri we ni hare mundu atakona hoti wa kwa mwana wake ana umuthe ni akira ugwa karuma kana kau I kare ku athomagira ku ni gukuhingurira mirango mutumi uyu akire guo ni na gwike maundu manene gutire undu ure magangai ugo kaha giki ni kiambiriria kia maundu mega na ndurite ndiririe guka ha ni nguroragira muno okay na ngai gutire undu muremaga niguo bata no kumenyithia na kumwihoka muno muno na kumuhoyaga muno muno duwe kone ni we most of the times ngwishiri gikoragwa mahoyaini niguo niguo ni reke ngwire ma my sister Alice mahoya ni marutaga wira ni uguo ranyona haha ni mahoya niguo ngai uguo ni ndina ma ungiurira kwa ngai na urire mahoyaini niguo niguo utari no ndungi umwihoke tu uturire waku ni gucenjia niguo na taru we tondu ndigwishiria wi mukuru Asa di mukuru. You are very young. Ona ukurora uguo ni drone nduri mundu ati ukirite mutumi urite miaka uguo muno. Asa di rete. We no hoti wa gucenjia muturire wa family yanyu. Niguo. Ucenjie muturire wa mamu wanyu. Na ni ndiriragiria muno uguo. Mono mono. Na ndu uri ugwikaru ni kurira mahoyeni urire kwa Ngai. Umuhoye. Okoro ni maundu maya marakuma thutha. Patterns icio irakuma thutha. Ma spirit macio ma thina marakuma thutha. Kugeria kuregana na mo na kumagithia hinya ni tukwaria muno thutha sister akwara cia uyu rari haha baba itu ni anegenire muno akirumanaga ngui tondu mbeca icio ciothe mara cirie ngirithate nendaga aneo ciothe akanyu oye alafu na rere Simon ni ngiariganero baba itu ri niugire baba itu mathira maego tene kwao augire ona ngigakwa no nginya tukamwikirithie maego angikwa tutamwikirithie ri tukawa matwara mbirira ini magego haiya nuru kiu ni kirumi kiu ni kirumi oya handu ndaugite uguo ndathiite interview imwe ngiata ko ndiahotire kuheana rugano no mundu ucio anjirire ati kirumi kia turika gitingiinyita uhoro ucio ni uthinagia muno to no kinyite kiu ti kirumi kiria kiragwo ati gitari na ki tondu riu nona kiu ni kindu etia akirigu na ni muciari waku riu hu ndungihota kuithino no guga no nginya magatwarwo mbirira-ini ntugatwara no riu ngai ni agutema njira ngai ni agutema njira na undu uria ngugaga ni ati aciari tigai kuruma ciana cianyu ciugo cia muciari ciina hinya muno muturire-ini wa mwana he topic turarehete haha ona apostle ndura wa ruingi andu aria makoragwo mena authority muturire-ini waku na muciari ni turonire ena authority authority nene muno muturire-ini wa mwana kuguo hindi iria uraruma mwana waku wa ngui wa mwathiriria roho wangu yetiguo mwiritu wa muruma ngui waikara ukimurumaga ngui umenye ni ukamukora akiendia kimwiri tondu ngui niyo iroho cio niguo riu na pasta ajiria tere ate mwana cia gukure murume
mara kejira ngari twari tedia fati gwito nguo jitago ka rafatio ngagwito ngamaritho mariko riu ni maundu mangire maundu mangire tiranagira na mosai ndu ria mundu ekaganirire nawe ngufundithi waigwa mwana wakwa rumu ciugo ta icio riu wekanwa gaka gaku kena hinya wago kanja ciugo iriku ciugo iria wetwa ngui we nduri ngui no kauga uguo na manaroho ni ndiri ngui wanyita ugakanja ciugo icio no wanyita undu ngi taruguo waririo horo wa thukuru hindi ria wari thukuru go mwari mucio agwikaga na ngitumo tike thukuru ciana kana aciari aragia ina ciana cianyu niguo mwana uma thukuru ri menya uri atinda na to wa muiritu nginya wa kahi niguo geragia kumukinyira ukamenya atiriri kana hihi wona mwana ni uramuringiriria guthie thukuru ri tiga kumuhura wona arega ri tamenya niki kiratuma mwana ucio muringiriria guthie thukuru ukamenya to taru ndirikanaga heki mwana njui kiari kineiba tugire gicenjio thukuru giathomaga na nyina ni arehire thina muno no ni etekirire gucenjia tondu ni kiaregire ugiya kura niguo giacokire gigitwira atiri gigitwira atiri thukuru ndari ri ni ndadaga kuingiria uhoro ini wa ngeizi nikyo ndarega gucoka ku niguo e mwana ndangi ahotire kwaria riu ri aciari geragia gukinyira ciana cianyu mwana wona ena gathina na thukuru ile rathi ri muikarie thi warie nake wega niguo niguo umenye ni kii kiramugia na otore ngiwega ikoini ona kihiko gitirawaka tiga guikara hau ndugetikire kuragirwo hau niguo thie wethe miaramano na muno ni kuhoyaga ngai maundu ini maria mothe tureka tanabo kuingira undu ini wothe ona koro ni kihikoini kana niki na nyithia ngai tondu ngai ndage kuhingisha agukonia the right way uguo ni ndigwicire ndina maundu maingi muno ngwaria tukurikiria hau niguo niguo na nie ngu wish all the best irathimo cia ngai itiguo na gaya twaranaga nawe na kuitire niguo rathime na interview no tweka ri ikuhe breakthrough niguo niguo chemanie na destiny connectors yaku haha chemanie na andu wega andu mangikuhurira thimu muhoe nao andu mangigwitira mawira andu mangigusupport maundu-ini maku niguo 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 okay ngai na ngwiciria ngurikiria hau ngai wa mwe murathime aratakwa ni ndimwendete muno na muthina mbere gutusupport thank you so much karibu we mwega amaritwa ni Kamau Kamori kuma tayari land and housing omothe demo kenu kigwitira broti twina cio mwena wa Joska this is Joska phase 3 kuria turendia 50 by 100 uri kugura cash tukumahena ngiri magana matatu ma 90 na ithano that is 395,000 na kyori okurihana installment plan tukumuhena ngiri magana mana ma 50 ne 450,000 uko ni kundu ngigura na wake immediately kwina mai kwina thitima na all the amenities iria ciendekaga niguo mundu acetu handu ugenda gutukinyira utucerere office na wathika aria gatitu akuhi na hotel ya Crevas building yetago Mco Plaza twi third floor room 303 no tuhurire namba ito ya thimu ni 0715999909 ndikimwire mwikaribu tuigithie twi hamwe.